Wanjiru kuringana na uria ngwendete mami ri ni ni ugucagiriria muno na muthenya wa umuthi ni no ngwire no nyende utuike mutumia wakwa. Nini ura propose na thwiti ma uyu akwagite mutwe nini thwiti ni ndo ndikuria ebu ndoka nimalizane na kururia and then tutamit tiga kunjika no tukire tia iharo hivi basi mo interview tera ya boti ya haro Kamangũ kitobe ni propose na thwiti ikomi thwiti muheani ahia na akire na kio wanjiru nakwira ati na no ambia twira live ri Kamangũ reke twike atiriri reke twambe turikie anakindega niki Gatho cia mwanya mwereri wa Kururia TV Castro Media gakunyitogani muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ririkana ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo tugacokia gatho ni aria othe matunyitireire na makiria andu othe a diaspora mwena wa Qatar mwena wa Germany USA tugacokia gatho na andu a Premier Gang na makiria onao na turagicokia gatho cia mwanya na muthenya wa umuthi tore urakiona ndimwiraga ni ndacemania na nyarari no mwaka ndimwire ni nyarari ino igathakara makiria igakihana na o nyanya iganjo ire ndimwiraga na ni nyanya iganjo iri njurire amu ni ndamirora uguo onani nirakiguciriria no hihi mbere ndaya tugo tukimenya atiriri agituire ku tumwethete kumwetha ringi twananiria nake ringi no umuthi tukianiria nake ringi tukimenye rwimbo rwake ruhana atia horo wa relationship yake ikihana atia no mbere ndaya tumunyite ugeni guku ogwitu horo waku wewe muno makiria yes idakigwa ndakuguciriria ndarigo nawe ri reke ngwire ni ndikuna kindu githaka ri ni nyenda ukigana na niguo ni ndakenda thengio no ni asa kwa nyitana wewe kunganyitana kidogo lakini niko poa kabisa uhoro waku mwega muno makiria ni turirigaine thutha hanini tukiari horo wa mici uhoro wa andu hihi kuheana keki no ura atumia maheane keki ero ndio ndauga keki irengwo mathaa makinya andu megucoka marorio guti kuturogirorio bas indi uini naguo ukinyitie ku uini uina ni nyinite piu riu nyinite piu to riu andu marenda kuheo horo kiumburo yes ni uriga kuina rwimbo ni kwanyitana na andu magikirigwa atiriri ikai family yao aya nyitana kana hihi wari handu gukinyitana kana niki gwathite na mbere niguo ukena rwimbo ru ni true story ni tondu ni kwanyitanite kuo no riu reke ngikire mwiroreri ni ndake mbica muthe ti ciana cia ndu nora tiamenyania citikinyite gwa kumenyania aya hai hani kururia urathi atia uti na uru ndikumenya mwe ni kwirwo nderwo koguo uma uyumirie kari gubangira mugubangire nyamu ino uyu oke aca ndibangite guti kubanga bangite wanjiru kuringana na uria ngwendete mami ri ni ni ugucagiriria muno na muthenya wa umuthi ni no ngwire no nyende utuike mutumia wakwa nini ura propose na thwiti ma uyu akwagite mutwe nini thwiti ni ndo ndikuria ebu ndoka nimalizane na kururia and then tutamit tiga kunjika no tukire tia iharo hivi basi mo interview tera ya boti ya haro Kamangũ kitobe ni propose na thwiti ikomi thwiti muheani ahia na akire na kio wanjiru nakwira ati na no ambia twira live ri Kamangũ reke twike atiriri reke twambe turikie anakindega niki na tutira ukihenia nginya mitambo-ini ni unyendete oko ndunyendete ndunjire mume mtoa wapi reke twike atiriri tiga kurakara Kamangũ reke turikie interview twarikie tucoka twarie kuhuthira uhuthagira no mbia ciakwa wendaga wirega kuinuka ri we sawa kirikie interview yo kururia Alekia interview kwanza ona amenye kuria kuinuka irajehereria hii kama unataka kumuinterview naweza muinterview acha ndukambe guthie twiki atiriri mugubangite acha tutigubangite kituthi na mbere tukarakare Wanjiru wa waya ndiendaga to mundu ucio nderega kuinuka kururia acoke anyumirire haha twiki atiriri reke twambe turikie twarikia ntukwaraniria horo ucio tiundu tugubangite no ndacunga muhera sawa reke tuthi na mbere ni kwanyitana hanini no okuhega horo wa rwimbo rwaku niki true story yo niki kumiririe tutigane na horo wa Kamangũ okay ya beherei so riu ri twana twakwa ri ni tu twamicaga kiria baba wao nigikiuga nyanirire no nani no ndamumicaga tondu kuma ndigari ni ndahota gukorwo ngi move on ndakorwo na mundu ungi no guikara ngo njikarite so ngiuga ni ndimurie eko yes ni umuonete yes acokire by the way actually rwimbo ru ruma ri acokire wiki ya mbere kuma hindi yo nyindiriga kumuona na nikio wona ndarakara ta
ndiga kumuona na saa hii ndio nimemuona. Nimeshangaa umemtoa wapi. Mwirori wa Kuroria TV turanirie na Wanjiru Wawa na nwakiona ndakiri handu hega no tuguthie na mbere uria tutigire ntwarikia interview ino no Wanjiru Wawa ya andu ni mararigwo atiriri Kamangu Bishop niki kimukoragwo nakio kana tatuthererie erorerie horo uyu uhoro wa gukorwo ki akirwe ithe wa ciana ciakwa. Niwe ithe wa ciana ciakwa? Yes. Niko tonire rwimbo-ini niwe baba wa ciana ciakwa. Yeah. Na tondu ni oka haha na ni undu tutagũkĩmenyaga ri na hihi akiuga no akĩende hihi no nĩ njĩra ya gũ-propose. Nĩ ndaigua ũru mũno tondũ wa mbere nĩtikuarĩti nake ndoya thimũ ciakwa ndainũkaga. Rĩu kĩrĩa niĩ agĩra haha nĩkĩo ndarigwo nĩkĩo na ndona tarĩ we ũgũbangĩte maũndũ mau mothe. So nini kumaka ndiramaka huyu mtu achukuangi simu akujangi home kumeria ndamuindirire ni kwanyitana ri ndu rathikizia ni gukinyitanite fiu wareka nekini iyo wiki iyo aigua tondu ni ndanirire Kenya ngima igua ni kunyitanite fiu agiuka wiki yake ri ndari kuo. Yes. Na tondu riu ni agiuka hari ungienda kumwira ati ningienda kumwira ndimwendete kenjige igothe nampenda arudi tujua watoto anamhitaji na pia namuhitaji. No hari horo wa kwendekana mundu gwitwo Joy wa Macharia ri tukirora hindi Joy wa Macharia tuamenyete kumuonaga nake muno no hindi no wakinya no wambie kuruta nyimbo ciaku andu ni manje gukumena ri ukumenya ri nirio hihi twambie kuona ndugu yaku kana urata wanyu na Joy wa Macharia twire atiriri niki kaguguciririe gukorwo muri close nake muno. Joy ri Joy ndakinyitiriire muno makiria tondu Joy ri niwe mundu uria ingiuga wanyitire itemi hari andu aria manyitire itemi ria kwa nginya ria kuingira wira kuria kwa Media Max. Yes. Koguo ndugu itu na Joy ni ya gatene muno. Ruo nagiuka kunyitirira anyitirire wini-ini actually tande mwana wake ni kama mimi ni mtoto wake juu amenilea tu. Yes. Niki kaundu kamwe unique kegie Joy wa Macharia ni karibu. Joy ni ari ngoro ya guteithia na ni ari ngoro ya umundu na ni yo iriri weka wega ri ni kuiga tondu riria weka wega nawe uthio ukahingurirwo mirango yaku. Iyo ni kindu kimwe Joy na Joy ne ngoro theru muno makiria. Yes. Na tondu we wi mundu hihi mugikorotwo nake kwa ihinda riraihu ri mukinyerie ndumiriri mukinyerie. Mama mama nakupenda sana I quote Joy ndikana baba yani agikinyite hau tu amenishikilia sana mama nakupenda sana and you know that I love you. Yes. Muini wa nyimbo cia Mugithi Wanjiru Wawa ya thaici riu kwina Queen of Mugithi rera yumiririe ma kwina Queen Queen ino irauga atiriri ati ingiganio stage no ngania ndikomagweta ati we niwe Queen of Mugithi kuringana na Wanjiru Wawa ya ri ndeto we ri ungimiaria umiuga ati. Okay, tiuru kwe kate kwe jiamini me I appreciate her ni are jiamini tiuru kuita Queen tondu no utikina Queen ugitiga Queen Jane na Queen Elizabeth ya aguruki urukire no ndikiuga atiriri ikiuga atiriri thani ino ni nene muno ya uini na nikio wonaga atiriri taru mundu taru tungiheana for example na mundu ta Samido ri Samido akiina kundu ta tuge for example araina kundu ta Thika ndangihota kuina hena kundu ta Nairobi kurenda kuinwo na Ikuru ni kurenda kuinwo na ndangihota kuina magongona mau mothe muthenya umwe koguo ri nie nguga atiri thani ino ni nene muno ore mundu arigwa kuyarira bora uri mwero Ngai ucio ngai ciaro ucio ngai ciaya ma tondu thani ni nene muno turianire ithuothe. Koguo wauga we ndahitirie kuga ni Queen of Mugithi nie ndirona mahitia make kuga ni Queen tondu na niona gutiri mundu anjuriri kunjita kwita Wawa ya koguo ri nie ndingiuga ni eka uru kana ni eka atia no ni wega tumenyage atiriri thani ino ni nene kila mundu ni abatie gwika atia kurira kurumoka kiria. Yes. Ohoro ureyumiririe ica ikuhi kana rwimbo urarutire ica ikuhi ni macokio ma mwana ni akumusha Waithaka wa Jane so far rukite ati na rukuhete favor iriku? Rwimbo ru ni rukite wega muno rukahe favor nene muno makiria tona ni imenyekete muno tondu Waithaka is a big name na okay mundu othe ona wasachi Waithaka ri ni roka hau so I appreciate the platform na gacokeria Waithaka muno ngatho tondu ni ani requestire na ndinamwangusha na rwimbo ni rwikite wega by the way YouTube. Yes. Hihi ni gukorwo hihi ukimucokeria kana macokio ma mwana ni akumusha ri ni message iri kwagiragia gukorwo gikinyia?
ndagera ikumuonia na twanyua njohi ri ciana no turarera tondu ariri nie tikuga thi nie ni nyuaga tondu andu matikandikwetie uru tikuga uguo no ndoiga atiriri ati utinda agithi kwanirira Kenya yothe ati ni ndaremirwo ni kurera mwana ati no kiria ndiragutha kuria amwira atiriri ni mwana wakwa ni ngurera ati nginya kuhuranira thimu mana yaya ti wega yaya agiri gukona namba yakwa no ti ya muthuri Wanjiru haya gwaku muciĩ ngakumaga Wamburu ona cio roka guturia maru ri angihoyo ndeto ciakwa wega ri ahinyitwo handu ahinywa ri ahinyagwo andu icigirira ndigo cia ndauga kawega gakwa tondu koretwo thiini wa mugithi kwa ihinda tutiguanirira ihu muno atiri nini hihi ni maundu mariku kana moritu maria ukoretwo ukoranite namo especially with girl child Okay, challenges ni nyingi muno na gutiri wira utari challenge tondu ni uthiaga ugakorana na mundu onoko to muini ugakorana na mundu wina ka project ukaigua kau guti kundu ge guthie ukaigua wi muini taru teithu uguo turoka ri tukite ri ukaigua tokuragwo ngoro ni mundu no gutikiaga maundu ta mutoni njugaga na ni njokagira kaingi muno na ma interview maria thiaga ungiigua wathi handu ati andu othe moige wega waku hage umwe tu ukuga uru waku guti kundu urathi ni hendaga maundu ta mau nigetha wiki ati unguru wone ni uranguru yes what keeps you going hindi yothe wokira niki gituma wike kaundu kari wikaga o muthenya kuina utangathi niki kaundu kari kau ni tondu nie ni nditikitie muno na aria othe mandigiceirie riu wa Joy othe ri na Asami othe ri mani encourageaga muno na ndahitia nie ni njiragwo ni ndahitia na ndirakaraga kindu kiria njikaga no kwaga kurakara na gwika uria njagire ni gwika yes hari ka video mwega gwika na mundu gwitwo Samido a TikTok na nake ngwire hari mwena wa comment section comment citiari njega na ndigwenda kwaria horo muno wa comment icio ri no tacocokia riwe okay ntwekire video na ri ndingiriganirwo rwimbo ruu ni tondu twakiririe uguo tukiona ati haria Ngai aturutite haria ni Ngai andutite ona ni nda requestire twike ka rwimbo kau ni hanene muno juni huyo ni baba yangu kwa music baba yangu sana so nikamwambia ulinichukua hivi ukanishika na hivi mkono na mimi nikakuja kama nimekuja hata kama sijafika bado niko tu mahali twike ka rwimbo gaka to ni ka rwimbo gacokagia gatha uguo ithuĩ tugika rwimbo ruu ni ngatho twacokagia riu mundu nake haria comment ni magikiuga na niĩ ngikiuga ni twaciarirwo tũcacorio Tatire one of negativity comment iria wanakora thiini wa comment iri mbica kana video nini iriku iria yagutanire off niĩ reke ngwĩre nditindanagira nacio tondu nĩ nyingĩ na ti ĩmwe no gutheka ngĩthekaga tatire imwe iu irikuka makururia kana taru ya hau ha Sami kana iriku onako ni hau asa onoko ti hau ri he imwe ndatunganire nayo ngiuga atiriri mundu ugite baba ndangeina ainaga ku niĩ ngĩtheka ngĩmwĩra atiriri no ngwĩyũmia ona wanjiga thĩ actually mundu ucio acokire guka kunjira ndoima na uru by the way haters macokaga magacoka inbox yaku ku apologize but me na waelewa tu by the way haria riu thaa ici ndiri ni ndirahota ku handle maundu mau mothe yes kuri na project hihi wirigirie gukorwo ukiruta na collab ta mundu ta Samido andu ta Jose acio anene hanini okay so far ndibangite collab na mundu o wothe tondu rwimbo rwakwa na rutininite wiki ruru rwa mwana ni kumusupport tu rutininite wiki imwe but vitu zinakuja mingi sana so andu meterere uguo gi surprise yes no jigwete kuringana na muhuhu ri andu marauga ati wewe mundu wa ma surprises mundu wa ma surprise ndike ngwire ona to kuina ungienda kaundu gaku kagacireri tie gutinda ugitangathira andu wathi handu ti andu othe akiria kiega na ni wega ugakira ukereka iguru ria iguru ria giathana yo akiruta rwimbo wa gucoka ndorio ku riu ri tondu ni riathanire na rikiuga iguru uthika meme ri na twire riri niguo uingire kameme ri waingiririe ati okay kameme ndekire uguo nigetha nyingire ri platform ino itagwo TikTok ni nyamu irateithia andu muno na nini thiangiraga andu kama unafanya hiyo kitu fanya na roho moja utekumaka nu urakuona kana wonwo ni views igiri uramenya no ucio wi hau wakuona na thiangiraga andu atiriri iyo niyo ni yanyendirie plus gicoka ngikorwo ni ndainite kwa Joy wa Macharia akiona tukiingirana muno na Joy so ririo na Joy gwokire platform iyo ndonirwo ni mwanake witagwo DJ Aslay wa Kameme akinyona akinjira agioka inbox yakwa akinjira nyonaga TikTok na ni rifa ku so ingihurirwo thimu kana hote ni na ni ona ingiko ndioe kindu ya kumenyera mbere yes riu riria magekire utafiti wao ri Joy akiurio ri akiuga kitu kugura ndikoi nikapeanwa so ukiori
kĩo nĩ kĩrĩhaga. Na ũgĩkora nĩwe umĩra mbere ya screen rĩu. Yes. Ngĩkĩingĩra Kameme na ngĩanjĩrĩria kũrehe mũgithi na rĩu nĩ ndĩrarehe mũgithi kũu. Yes. Na inbox yaku thaa ici ndĩrahũmũka. No reke ngwĩre ndatukanĩirwo mũthenya wa mbere tondũ rĩu rĩ gwakinya nĩ gũthoma message andũ makwĩroreire gathimũ gakĩhangi. Kahangi rĩ. Kaĩ warĩ na karĩkũ? Ndarĩ na gathimũ kange hau no reke ngwĩre ma. Kahangi rĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩkũrũria na ngwĩra waikara wĩ mũndũ mũgĩ. Nĩguo. Rĩu kahangi ithuĩ gwitũ twĩ ciana nyingĩ mũno iria itekũgweta hata ciana itaragwo niĩ ndathomire ciana citũ ciothe. Nginya amwe matiũĩ Facebook nĩ nako manjĩra matiko Facebook tiga makĩrĩa thimũ tondũ nĩ hangire nĩ njagire message na niĩ ndĩroreirwo nĩ mwĩroreri. But hizo vitu zote nimekuja nikikopu nazo saa hii niko fit. No uge advantage imwe ya Kameme ikuhete nĩ ĩrĩkũ? Okay, advantage yenye imenipa ni kubwa sana tondu riu kila mundu ndathi handu ni aramenya na miaka yitu gaka ni kare karehaga mugithi ginya mundu mukuru mwana ke mundu ginya to YouTube niki anajua kuhusu unaweza shukuru sana watu wa Kameme sana Media Max. No athuri a diaspora niki muroranie wakinya TikTok ke athuri a diaspora niki marakwira ati wake mici athuri na ku maranjira atiriri manjira njaririe atumia na kuga ati matura busy kuma mande tu mande makariganirwo ni misi makanja wa itu ndukimaringa ndire no hinya ucio wa ukimaria ndikikega ciugo cigana igiri na ndrona to guthukia micii ene ndingithukia ni guthondeka ndirathondeka ni guthondeka tondu riri nie taru ndimahea for example na mucii wakwa na Kamangu mucii withu he hindi turakena he hindi riu gukinyaga handu ni kuyuire fi yes na nikio ndimekagira ku TikTok makona to ona gwakwa no guo kuhana yes na ni wonaga tari right mundu kuga ari busy ni undu wa mundu ungi asa ni nguga aiko he kindu utagirire gwika ni kwaga mathaa mau ma mundu na muno muno riu gukimirenga yes ndenda ucokere ringi point akurenga na waririe atumia muno muno tondu reke ngwire mici haria thaa ici ni nyenda wari horo ucio muno tondu keki ni rarega fiu kurengwo mutumia we au ndorete ndemia bara ngorwo nyingi muno no keki ni rengwo mathaa makinya ri maki toto mathaa maingi maria Sera ni andu akururia ndikwenda maundu anyway micie irorwo muno na tuwega gukiaga mathaa ma mundu na wagiru kurenga maita ona thate kana reke ngwire ona gutiroragwo maita ke ngwire kururia witu gutiroragwo maita ta mundu ucio ungi one ni wa muhe time ndimenya urenda njuge kaundu itekuga no ni wega kuheana time ona wakorwo nogete ati he mundu ucio time nigetha onake eigue ehari hagirire nigetha ndukamuhe marua ma guthie gwetha time kundu kungi nitucokie ngatho Wanjiru wa Waya na tukirikia ri ai tuhutirie rwimbo rwaku best rino gatiriri ndaiga ngurire ithe wa twana twakwa ni twana twa njira ni turamisi dadi twenda gukugeithia mukwendia ngikuria mwire ni twana twaku mukwendia ngikuria mwire ni twana twaku tondu kuma wathie ni kwanyitanire guothe wa by the ni urangenia ni urathi uthiete na miaka ingi guka ri ikwenda kuga ritwa Queen of Mugithi no reke tukinyire nditago Wanjiru wa Waya na ritigocenjia ndenda caption ingi taitu ingi asa ithu kira tungihoya Ngai ri no tuikurukiirie maguta maingi biu nigetha tukona gia kwira andu yes na watuheaga ciugo yes riu ngwiciria interview ingi tugwika ri tugwika iri ukinjira ati ni uhiki mureka na Kamangu hai kiri ungi wa mundu ni angi ni kwiringiriria ithu tugaga atiri mucie no amenya gutiagaga ati ngwira mucie ti bururizo ati murathi mukti ande muni okinya gwakorwo na ups and downs na riu ri uiki ungi giuka ri mukande ndi ndimiendete no gwika uhiki na mwaki wa hora kuongerwo ngatho ungi kuongerwo gutuikanio ngu yes no ngimenya itikire bari ngikigwa rikwerio ri ndaku social media handles ciaku asante sana mundu wa Kuroria TV na mundu wa Castro Media mie njitagwo Wanjiru wa Waya
Yes, na kundu guothe wathie ni Wanjiru wa Waya. YouTube, Facebook, TikTok na Instagram na Twitter, kila mahali Wanjiru wa Waya ni follow kou na niturianagirie mwe kwa mwe. Tuhe cinginya cia muthuri handle cia muthuri niki we muthuri wakwa nake kuria agethagira uboco wake etaga ihĩ cia Wadau na tikio munyite muno ihĩ cia Wadau wakinya kundu kou subscribe mu follow haria mwena wa TikTok, Facebook ona nginya Twitter na Instagram, kila mahali ihĩ cia Wadau na Wanjiru wa Waya tu follow nigetha family no ri tukereka ni tukaka na mukiona kanyamu ga kuria. Yes. Twakena muno na ithu twakwerithirie mahinda mega makiria na hihi twakiuma hari tugikenyuanira kanyamu. Thank you muno mweroreri wa Kuroria TV na Castro Media. Muthenya umuthi tugukinyia hau, ririkana tukoranagiria na Wanjiru wa Waya na no wakiona hihi gicanjama ni kiumiria, koguo ri thina mbere na kumurumirira mena muthuriwe haria mwena wa YouTube na tugukorwo tugikira link ciao hau ukorwo kimafuata. No mbere ndani ngwiraga njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga ni kukaa chonjo kama jonjo. Until next time, peace, bye bye.